Nĩ mũciĩ gwa Samuel Kariuki wa icigo mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 65 ũrĩa worire na njĩra ĩrĩ kĩriga ciumia 2 hĩtũku na nginyagia ũmũthĩ ndoĩkaine kũrĩa arĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte andũ a nyũmba yake na kĩeha na maithori. Kũringana na Alice Wambui Kariuki ũrĩa nĩ mũtumia wake, maranĩirie na mũthuri wa mũthenya wa Jumamothi, no agĩcoka kũmũhũrĩra thimũ Jumatatũ ndaigana kũmũnyita na hau akĩgĩa na nganja. Athire Sunday akiuga atwara andũ Kitengela rũcinĩ tene na tũtiĩ twacoka kũmuona. Paul Duati wa icigo nĩ mũrũ wa nyina na niwe wambĩrĩirie mĩhang'o ya gwethana nake, kũrĩa makoretwo magĩthiũrũka kũndũ guothe makĩũragĩrĩria. Nĩguo tweciririe ithuĩ enyewe gũthiĩ thibitarĩ Kenyatta kũmũrora thikũ ya kana tondũ rĩu wakinya gũkũ wena ciakinyire kĩndũ ta thaa 8 gũtira handũ tũngĩahotire gũthiĩ, no nĩ twathire Kenyatta thibitarĩ na tũgĩthiĩ city mocarĩ. No igeria rĩao rĩhanĩte ta rĩringĩte ihiga amu matirĩ marona ũtheri. Kana ndarĩ muoyo, mangĩkorwo maiguĩte mũndũ ta ũcio no tũkene mũno mangĩtwethereria matwĩtire, no tũngĩhoya Ngai arĩa kana angĩkorwo he andũ rĩngĩ mamũigĩte handũ mamũrute na no tũkene mũno. No tũigue twĩna gĩkeno kĩnene gũkũ kũngĩkorwo tarĩ thigũkũ. Kũũra gwa Kariuki wa icigo gũtuĩkĩte kĩrĩro kũrĩ andũ a nyũmba yake amu toro matingĩwona na irio matingĩrĩa. Rĩu wendo witũ nĩ atĩ mangĩtuonera mũthuri ũcio wakwa no tũkene mũno mũno na tũcokwo nĩ thayũ ithuĩ nginya andũ ao hamwe na ciakwa. Nĩ kĩeha na maithori kũrĩ bamĩrĩ ya Samuel Kariuki wa icigo ũrĩa worire na njĩra na kĩriga. Rĩu bamĩrĩ yake ĩrĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ megũkorwo makĩmuona arĩ muoyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Gacika Gatũndũ ya mũhuro, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.